Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Kwĩna rũgano rũra trend gũkũ nenda-inĩ na nĩ rũgano rwĩna ruo rũingĩ mũno rwa mwanake aretwo Edwin Kirui, na kũratuĩka mwanake ũyũ nĩ akoretwo na thĩna wa meciria kana mental health, na nĩyo na njĩra ĩngĩ ĩkoragwo depression. Depression nĩ ĩtũmaga mũndũ akorwo na mental health. Mwanake ũyũ hena maũndũ mwaka wa 2023 akoretwo agĩshare. Unfortunately, nĩ arahurũkire. May 2023 nĩ akoretwo akiuga ũhoro wa gĩkuũ gĩake, na thĩinĩ wa message ĩmwe andĩkĩte akauga atĩrĩrĩ atĩ kwĩna mũthenya ũmwe ũgakinya kwao nĩ gũgekĩrwo tent hau nja, andũ a kanitha nĩ makaihũra, family members na ahunjia, na kĩrĩa gĩgakorwo hau tent-inĩ nĩ ithandũkũ rĩake, na agakorwo thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu akuĩte ahorerete. Akauga atĩrĩrĩ atĩ brother ciake, sister ciake na andũ ao nĩ magakorwo makĩrĩra. Na rũgano rũu rũtioeirwo wega nĩ andũ makĩambia kũmwĩra rest in peace kũrĩa nenda-inĩ. Na mbere-inĩ nĩ akoretwo acĩte atĩrĩrĩ, akauga atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ ũmũnogetie, na akauga no ende kũhurũka. Na thĩinĩ wa messages ciake igĩrĩ atũmĩte, gũtarĩ ndĩmwĩkĩrĩire haha, andũ maitĩkire kũrĩa thĩinĩ wa comment section kũmwĩra rest in peace, hurũka, thiĩ thayũ, hurũka ũhoro. Andũ matindĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩragia mwanake ũyũ. Manjanjagi ũrĩa arandĩka, but inside thĩinĩ wake hena ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Na message ya mũico ĩrĩa andĩkire thĩinĩ wa nenda-inĩ kana Facebook-inĩ yake yarĩ November last year. Was it on 23rd? Tondũ icio ingĩ andĩkĩte May last year, rĩu ĩno nĩ ya 23rd na nĩyo latest. Akauga atĩrĩrĩ akua mathiko-inĩ make, akua mathiko-inĩ make gũtikanarĩrwo kana andũ matikanarĩre. Either your family members, you are not family members, either your brother yake, sister yake, mamu wao, baba wao, o either wĩkoi mũrata, mwagithi mathiko-inĩ make augĩte mũtikanarĩre. Na akauga atĩrĩrĩ atĩ akoretwo akuĩte na thĩinĩ wake nĩ akuĩte. Rĩu onakĩo arauga atĩrĩrĩ augĩte akoretwo akuĩte na thĩinĩ, and I think nĩ acokete akauga atĩrĩrĩ nĩ gũtirĩ mũndũ wanamũteithia. Na ikĩo arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mathiko make andũ matikanathi kwĩrĩrithia kana andũ matikanarĩre. Ladies and gentlemen, reke twarie maũndũ maya. Andũ nĩ makoretwo mena stress, andũ nĩ makoretwo mena depression, na depression ĩno nĩyo ĩra-lead to mental health. Na gũtirĩ mũrimũ mũru ũkũingĩra ta mental health. Na ikĩo mwanake ũyũ auga atĩrĩrĩ atĩ nĩ egũkua. Andũ moereire no hũthũ, kumbe nĩ ũndũ akoretwo agĩthugunda kuma tene. Hihi gĩkuũ gĩake nĩ gĩa kawaida? Nĩ akuĩte thaa ici, na nĩ kũhũthĩire njĩra akuĩte nayo nĩ kwĩyũraga. Nĩkĩ andũ maũndũ marĩa mwanake ũyũ aragia matiatekire serious, andũ matioire action. Na ikĩo rĩrĩ wona mũndũ wothe ena thĩna wa meciria please geria kwaria nake, tigai gũka kũmũnyũrũria. Auga mũndũ auga nĩ kwĩyũraga gũkũ nenda-inĩ, inyuĩ mũkambia kũmwĩra rest in peace, sijui wĩyũrage, wenda gũthithiĩ tũgoka kũrĩa mũcere, nĩkĩ ũreka, ndũkue. No menya andũ moya maũndũ maya no hũthũ, but mũndũ ũcio akĩandĩka ũguo imagine we ũkĩoya thimũ yaku ũkandĩka thĩinĩ wa Facebook account yaku atĩrĩrĩ nĩ ũgũkua, no wĩyũrage, atĩ mathiko-inĩ makwa andũ magoka mambie kũrĩra, angatia makĩinaga nyĩmbo na nĩgakorwo ndĩ ithandũkũ-inĩ. Do you think ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ? Na ũrakora andũ arĩa hakuhĩ na ithuĩ no ũkore nĩ mũrata wakwa, sister yakwa, brother yakwa, our cousins, our nephews, our nieces, our uncles, our aunts. Nĩ ũrakora atĩrĩrĩ kwĩna ũrathi ũgakora kwĩna arĩa mena thĩna wa meciria, mental health, kwĩna arĩa mena depression, na depression ĩyo nĩ ĩrindaga tu mental health. Angĩ mũkoera ũhoro ũyũ no hũthũ, handũ ha mũmũteithie ahote kwenderea na maica make wega. You know, it's so painful atĩ
ni ugira teithirie mundu cio ni ugira ikarire thi umwarithie kana mumenye uria mugwika onoko no rehab mukumutwara tiri rehab kana mumutwarire counselor rehab rehab ne dawa kigeranio mumwethere counselor oke agerie kumwariria igetha onekane kana ni egucenjia tondu andu na gukunja mena depression andu mena stress maundu ne maingi marekeka na gukunja na wona mundu ena meciria wona mundu ena depression mwareriei tigai kuuga atiriri ucio tigana nake ucio agekire atia tigana ma stress mocio ni ndigwara kuyo ni mathina ma andu ni ndina mathina makwa baya ni teke ndore gwakwa ni kwa andu angi ndingirora teithiai andu aya mundu ena stress mwareriei oye andu marakuora uguo mukionaga ruyo ugie terere mathiko make Mutikãnarîrwo wena kiherehere gia kuthiurire we ugavuotwo ni maundu make ona wi mundu wa family athuthi kwirerithia in fact ati ona mwathi mwacare kumuona we woi ndukanagerie kurira na kwiko ni ona tokaria mathiko ma Mwanake ucio please ndukanathie tondu kiu ni kirumi atigite hena kamwana na ku gwitu wi kore gwitu na Nakuru County adona Nakuru County hi adona Nakuru County muri okuro wega ni nyendete na ikuru muno riu kamwana kau wi gakwire na ni kwiyuraga keyuragire ni kamwana kari kanini muno kari primary na gakiandika kanota hau gakiuga atiriri hingo ya mathiko makwa ukarugwo cabaci we ndakwa hingo ya mathiko ya kamwana kau cabaci ciagaragaririo no me andu mamenyete guthie mathiko andu mamenyete guthie mathiko afu magekoria ukarugwo ringi mukimo gitwaero kk yuka mwana kau kaugire hingo ya mathiko makwa ukarugwo cabaci and that what exactly happened na ikio mwana kio ugite atiriri thini wa mathiko make Mutikãnarîrwo uti mundu karira but issue na mental illness depression is real mwona mundu ena stress depression kana mundu maya na ikio na atiriri mundu rari sawa ni ambia kunywa mundu rari sawa aisawa piu nyebe wikara shage na ki no arora wega ukona mundu ena stress arora wega ukona mundu uyu hena thina uramugia mwaririei ikai nake ethere kia kwiria atiriri niki kimugiaga niki kwa tu thini wa ngoro yake tukamona kau kaugite atiriri nigakuire na ku thiini tene so ladies and gentlemen adwaya mena issues cia depression na stress na mental health ni tumateithiei we can go step ahead na tumethere counselors ame kumateithia mathina maria maragererai no tumatware njina gwe pastor magithie mahoerwo tondu mathina tuhuthagia muka uthi undu kubi undu ucio ni ukorwo wi munene and it's so painful kurus mwanake toyo munini o Edwin Kirui ni mwanake munini it's so painful mwanake toyo guthiora uguo it's so painful undu ringi ungirarigererekire andu marahuthia ringi andu a family mo gatigana ucio no gututisha tutishaga itisho ciake tumenyete uria tutuia tutishite ine ahuruka ni akua na muga no kumutisha mutigimucokia ringi why of which andu a family ni join moe niki kiramuriaga moe thina wake weku ni mangira mwariirie reke tu initiative ino reke tu maundu maya na twike uria gufatie thank you only way podcast mwoni manyu maiko thank you god bless you god bless Kenya.